Rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ kamũgeithia mũno kauga Jesu nĩ mwathani. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Tukauga karibu njamba ya wĩra. Niĩ ndakena mũno tondũ niĩ ndũrahũragwo gũkũ negenagĩrwo nĩ andũ me gũkũ rĩu niĩ koja atĩ team leader yetagwo team Mary yarĩ ya kũniterrorize no nani ndamonia kahiga gakoro ati agaragwo nĩ maĩ matingĩmakia ĩno karibu sana. Asante. We thank God kabisa tondũ wa gũcoka ndameraga ũrarĩ kũgĩra hinya makĩria gũthiĩ kuongerera hinya ona tutu nĩ wakiona yũrũkianga anja ndũ wega ngaikara ngĩmakagia Mary meciragia athuri matiũĩ gĩthũngũ veiga Maiko nĩgeithĩtio mũno nĩ andũ o mũthenya Maiko ndakĩmera rĩu Maiko no nginya agathiĩ ona no ngũmatiga hanini na nganyua gathufu tondũ ũhoro wa gũkorwo wĩ Kimuri no tukũrĩ nĩ ũhoro mũnene nĩma ĩno karibu. Asante sana tũcokia ngatho na tũkera Ngai nĩ wega ona mũthenya mũndũ kuona nĩ ĩkoragwo arĩ kĩama na nĩ kĩheo gũkorwo atĩ nokĩrana no ona mũthenya ũcio rĩ nĩ kĩo harĩ mwathani nĩ ũhoro mũnene. Tũkĩhingũra tũkwenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa provincial administration kana sub chief gwaku kana chief most of them nĩ marahũra andũ bara ya kiuthuthu count devolution ndiokire tu no ũndũ wa resources kana functions koguo nĩ wega andũ makera ndio no ngakĩrĩ kũraihu cio no ngakĩrĩ kũraihu nĩ ũhoro wa kũhũraga andũ ndũ ndio maũndũ macio twĩna mũthuri mwega mũno regional commissioner gita wĩkũkũ central ndaigua ũrarumirie andũ arauma andũ matũ hena ũrarumire arameria gũtũ kwenda nĩ ũndũ wa evidence akĩhitha evidence no tũcio tũgũcimũrĩka werũ gabo hau icio itikũrĩra atĩ ararumire gũtũ arameria arauga nĩ evidence atĩ arahitha evidence acoka athiĩ aruta nguo ika enjaga at that moment nĩ kũgũrũka ndĩragũrũkĩte na dementia. It was a moment of insanity. Moment of insanity. Mũthenya mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na thogora well you are away maguta marendio 127 na ndatuĩria rĩ ona gĩkorwo maragũra o ũguo makĩte mũno ona mũnjaruo mũndũ wothe whether kana warĩ thuraku kana warĩ wa noasa kana kuna swaswa othe maragũra ciringi 1 while you are away debt is beyond 5.1 trillion na awa kapi kwĩna mũmbunge wĩkuroiga atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na limit ya thirĩ ndũgakire 6 trillion kĩũria nĩ atĩ tũgĩkinya 2022 twakorwo twĩna thirĩ ũigana atĩa. China Africa Conference ĩkuo where you are away na Nigeria niwe tukenetie mũno tondũ Buhari athiĩte na ministers 17 na magavana 8 na aruna ona thuria cio ire kũrĩa bũrũri wa China. Ndonire Donald Trump andĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Buhari is the most unlively person he has ever met. Yes. Actually taginya lifeless atĩ ndagenda hĩndĩ gũcemania na mũndũ hana ũguo auga hiyo walking cop akĩtagwo mũrata wakwa Donald J. Trump. Tukĩambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna Charles Mũnyui na wakiri karibu sana. Na thirĩ wakwa ndũrarandũra wega thirĩ nĩ mũrandũre mũndũ ũcio akorwo ndarakũrĩha rĩu ngwĩciria nake no ũndũ ũngĩ kana akorwo nake kĩna ime watu ndaigua nĩ arendia tũmaũndũ rĩu akĩndehe ciakwa icia ũndũ ndarakĩendia nĩ mathĩna maingĩ itigakĩage kinya wewe kate kaithio mũno Mike nĩ Bob ũria nĩ ũmwe na mbũrũ wao Uncle Bob yes ndakũhũragĩra ndũrakĩoyaga thimũ na while I was away wĩciria na ithuĩ tũkwenda tũkahe respectagi mũndũ akorwo ũtekũmuona ũkamenya no wage kuoya thimũ and rwaka nĩ kwega Kiamba nĩ kwega Kiambuti kũrĩ ona interest ya Kiamba aca okay ngwĩraga nĩ ũhoro wa kũrũgama gĩtĩ wa mbere nĩ kũgwa wagũire no gĩtĩkĩra nĩ kũgwa nĩ kuma ũkura andũ me consulaga atĩ kura itĩiganire gũtirĩ ciaca itirĩ namba yakwa nĩ kũgwa na kũgwa biũ
no wega no ngigwa hanini utikorwo atigitie kura cigana na ni ukiuga no werere hau ongerere no he undu ngigwa wone andu aya mathire na bata nawe koguo kawaiciri undu ungi ni waramuga thank you muno nitukenaga twagwetogete muno ningi twina mubunge twendete muno arahuragira kindu thaa ithano kunjuria ni batie guka Mheshimiwa Francis Munywa Waititu MP Juja na CDF yaku ni tongoretie wega muno na wachoka ugeithire muthuri wa kuria gwitu wetagwo Murigo Muriu ni aguthirira Nairobi ni muthuri mwega muno mundu gwitwo Murigo na nyambe ngigeithia andu aitu aria matwiroreire na Murigo akoni muyaine ni mundu ukoretwo wina machamba ma kahua no ngimukora mugunda-ini ndungimenya kana niwe mwene tondu agaragwo ahana munyabara we ni kuruta wira riu andu ta acio nio ndaikaranagia nao muno magagutara ukoneka ono arugamirire machamba muno miaka 30 ndi manager wa machamba ngathie nginya group manager nigetha njoke njure ngegiende kunina mena mbere ya Kenyatta tondu ndathie ku na kahua kao gagutigwo atia no gikimera maji oimi oro rimwe miaka yo 30 enderetwo ni mbere ya Kenyatta no riu kindu kia bata ni ati hindi iria wi mubunge ri itikira wi manager wa constituency hau ndio handu manager wa mashamba njoyaga riu namba iri imwe yakwa ya Central Kenya na namba 7 Kenya ngima na Juja ni new constituency gutire kundu andu matanyonaga tondu nie thiaga ta manager ona ndungiona numirirwe ni andu magana kana ki no urathie gutarwo ni aria meko tondu wathie wodi imwe ugukora ni kuri cukuru ciana irahatikana muno no we nduramenya no andu aku matiramenya taru turari na sports Juma na Wanjiku wa Kibe aroka honorable Wanjiku wa Kibe kuthoma nikijikaga nigetha ngakorwo thiete maundu-ini macio no ungirora wega kiria mundu agirirwo ni gwika ni gwitikira gutarwo ni andu acio meko aria me macindani tondu hindi iria mutumia na ni mukuru aragwira gwitu ni kuru muno mwecimu kirathi kiu kirahinyanwo ni riu hau akwira wake kirathi riu ina karamu hau ukiandika ri nio mandaraga na ni ndimeraga inyu murandara ni ndingihota kuran constituency ino ya Juja angikorwo inyu mutirandara itura no wodi na andu atatu PC ikoragwo ikirihwo mbeca nyingi muno no ugakora MP andikite andu 6 andu 7 aramahe mbeca nyingi ngiri 80 no riu icio cikoragwo igaitwo ni cia mishara tu riu ngeuka Juja gukora ni andu 26 CDF material koguo o ministry ina minister aka undu wa gweta icio ingia karia icio ngi mubunge akaria ndu yarakihe ndagiria tone ironeka mabuku-ini uria gwika ni kwandika mundu ringi murate kana andu uguo agakuhe mushara munene muno no nduroneka ku akwa moka o muthenya makaripoti toguo riu reportaga guku o muthenya ungiaguka ni kuheo thiku kuria Juja niguo kuhana magaguka matongoretio ni mwasi no kiandika mutirima arikioragio no niona ndiandikaga mundu na ndimoi tondu wandika mundu na ni uramenya obici ni athu ege mandikwo ni manager o uria ndahetwo hinya ni uru wa Kenyatta na ngegwa muigai kwandika andu machamba-ini matioga kunjuria uyu no tuli kuria kana wira ucio ni utoraga Michael sawa muthenya umuthi tukiariria undu wigi thogora wa muture no urathie o kiambatagira o kahinda o muthenya mweri imwe o toria twakirite a Kenya o ha Kimuri ati maguta ni mauko makihaica riu ni igana ria 27 ni veturu dithuru nawe gathi iguru maguta matana magathi iguru na kiuria kiria andu ingi mareuria ona ndona angi maroria ciuria haha aelda wa Kiongo akioria atiriri angikorwo maguta niguo mekuhaica na thogora wa maguta niguo gukihaica ri kindu gigwitwo agenda ici inya cia president igukirutika wira atia na turi o hau ri to maguta tu maragithima kihaicaga ona ungumania no guo rathi ukiambatagira
kwatuika agikorwo wi muici wa indo cia muingi no raia less than a billion thio kome oroterenge ukome oroterenge agikorwo uici waku ndurahutia imwikire inya ithano we wi joka ona we ni guthakora thaka ona matiramenya ni atireka ona nduramenyeka ati ona treasury ndingikumenya no nginya uhutie bi we ni heko higoka anduma we ndutwaraga ndege waringa itu ndiguaga hari kaundu ko kaigua ni hoka kaundu tia bi riu ndege ni racoka hani tareke twambe tuingire kundu gugwitwo Murang'a ni tuko tukiaria na Victor kuria Murang'a kahinda gatari kunene no muthuriti munyui ati o uria thogora wa indo urongerereka noguo thogora wa ungumania naguo urathii ukiongererekaga no igua ati akorwo nduhutitie bilioni imwe weru urathaka ligi ndogo tiriri bururi wiha riu gwiciria no horo ucio wa kuongerereka kwa indo niguo njuke hau ri twambe twarie horo wa ungumania ndakondaiga off camera andu metikire kurwa na ungumania njamba ya wira na twitikire atiriri twitikire undu umwe ati riu no muhaka ungumania horana naguo na tutige gutigera Uhuru Muigai wa Kenyatta haro-ini ya kurwa na ungumania ni nduikaga very disappointed ni county governors taru uhoro wa kundu gwitagwo Nyandarua ngucia ni mui irari in the news last week marari na discussion county executive committee member kana minister moete makaiga andu ta Jarango ni marihirwo ngucia no nagire story iyo ni mamarihire kauga ati bet ni marihirwo andu moekaine na andu acio ni mathiete publicly makaiga tutiri undu tocio tui na no igo minister ni asainite voucher icio ukeyuria atiriri korwo ni president ni minister thini wa thirikari ya Uhuru agire wira ona tuge korwo ni minister thini wa thirikari ya Sonko ndigwiciria mundu ucio agire wira tha ici turaria no menye mundu witagwo governor ena hinya wa kucifuta CC wira no ngauga no korwo hiyo nake governor hakiri undu oyi na ni no njire minister ucio waku atake advantage ya watho Anti Corruption and Economic Crimes Act ni athie yuturure gwa EACC auge urio ona mundu ni ohagirwo bata ni ucokie kirio gwika atia kirio ramenya uhuthirite uru uhoro wa corruption ni uhoro tutwarite na njira na maiko ujitikirie nyambe ngutue tondu riri twanona minister thina wa thirikari bilioni ikora aga transfer in another ministry wagiukirira county ciake ndenda unemere minister transfer to mbeca ciora tondu tutirari uhoro wa minister utari executive turari uhoro wa minister sainite voucher county government ndira na gota national government aria PS ati kuria ati turari uhoro wa chief of staff andu acio turari uhoro tiga chief of staff PSs at the level ya county ri matihana-ine na PSs at the level ya national government na gwicio ndu ucio ni turi ukahatuaririe wega niguo andu ma understand uhoro ucio thie ukoragwo ugithii na mbere atia tondu urari uhoro wa mundu sainite voucher we mwenyewe ati mbeca ici ni ciarihwo mundu witagwo Mike Jenga kana njamba ya wira na ndina magone njamba ya wira atuika ni rihitwo mbeca icio ona ngiri kuria gicio ikiuga ndikineo akao ni gukineo ni giuke ni gacira but what I'm saying on a serious note ni atiriri akorwo wi governor na mundu waku ni ahutanio no horo konaini na ungumania agikorwo nawe wi clean mundu ucio abomurugamie wira tondu thini wa Nyandarua kwina minister andu ingi muno magituika ma ministers no akorwo we undu ukiuyu uhoro-ini ucio ri ni tugithie na mbere tondu EACC no iguka ona ndiitirite atia report yo iho ya debateirwo ni bunge ma MCAs au gucia Nyandarua korwo na 25 elected out of 25 umwanga ndavotire 24 mavotire 12 in support 12 makiregana aria nominated to no governor wikiraga ri nio matumire mundu wa gufutwo wira tondu akwi 10 niguite ni maheagwo nginya 100 ti good ya uri turakeria horo wayo ngauga atiriri mundu ona andu maheo mbeca kana maye kuheo organ cia guthuthuria na guthita horo konaini na ungumania ti horo wa MCAs peke yake ona wa survivor hau umenye report yoroyo ona even by ona EACC te ko invite one mundu ni invite yo enyenye guthie ko investigate kundu kwina undu ira suspect auditor general akiri ho na andu aria marero ni mahirwo mbeca ni makiregete no cost of living ngauga atiri na ni wega muheshimiwe haha muheshimiwa ni muoe tohoro wa maguta 2013 VAT Act ni augete ati maguta ni ma subject ko VAT na in your wisdom mugitiria na miaka 3 through a financial bill mukiuga atiriri ni tutige kurihia ndu tha ici
tumahe kahinda kinya 2016 ni gain your wisdom ukiona ehe ni tuongerera andu a miaka iri oro kahinda kau ri miaka iri rathiraga mweri imwe Mike MP tuli na mebunge na ni marokirwo muthenya na makarihwo mushara ningi mangimenyete mweri imwe ya kinya mieri ta iri mbere magono guko mahitukitie watho wa gususpend ningi na miaka iri marathie gutengera riria maramenya deadline yo ya kwambiriria ku implement riria setetwo suspended ni rakinya mweri imwe ukona president uratuika embarrassed riria China agetha mbeca nake guku aduta Raila Omolo Odinga maraiga na ohoro ni tulikitie president aroko gusaina who's looking bad rukorona kata Uhuru na minister wake tatario mareka atia tamatoyo ule kula taramenya ule mareka na president ngineo bill asaine na itana mutaithia. That's what I'm wondering. Ona wakinya deputy president yakiuga mutikama kene tukwaraniria na bunge mwaraniria na bunge ohoro ri with a lot of respect tondu riri bunge ni rutite ni arutire wira one aneanire bi ona ko ni acerirwo na to be honest ni yakomire tondu koro yahitukitie watho 2 months ago wa go suspend and by another 2 years president agira na 14 days ciake cia kurora bill tondu ikina maundu maingi through the help ya attorney general niguo assign itwike ni atwika operational riu ri ndairia aratenga ugurenda kuga ino ni reactionary ni gutengera riria gutukire ni itawo ni jack reaction ni moyo nyamuno ni rathira 2 years ago akirigu ya suspended through an amendment ya finance bill koguo ni mamenyaga fast ni deadline na turatura media luckily ni muraragio horo uyu na tira mwanjia no wokerera bunge no atiana ona mugithie githurano uhoro uyu wari kuo thirikari ni ya Mwai Kibaki ni ugatiriri deadline yo ni turario horo wayo ni yokaga tau ni oka 2013 wituika ciongererwo ri ate muingi mutigo kimera ni magutaithika 2017 the same na undu umwe Michael wa magegania to tulimeraga the way it was not a campaign agenda amwe betagwo thuraku angi mageto indo ire ingi nao uhoro ni woka diari itwike a campaign agenda itondo ino neta security ita like insurance itiguo goro igi IMF mbeca ici uyu watu reto ndikagwo kuma 2013 ugathi na 2017 ri riu wauga ha 2 years yakuhirie ninge 2022 ri ero tinde kuona mbere utirie kana make no meke iraga ukiherio ni the solution is no amend VAT act ona uria ndaranyita ri hindi ria twi bunge ri ni ronire ohoro wa maguta uria marathia mara ni marahisha mara maka ini na hindi ria rimwe marahaica na rimwe makagwari kindu kiria ithui riu turoraga ri kamiti ya iria iho riu yagirirwo ni gukorwo ikirora ri nayo nigo tukoragwo tukiuria kurathi atia ya energy but kindu kiria njugaga ona ndoka guku na kuria kungi maita maingi andu aya megwitwo riu tumete ministers cabinet secretaries ministers tene hindi ya Kibaki na hindi ya Moi na hindi wengi ni macamanagia makaria urumwe wa bururi witu wa Kenya o mundu akauga horo wa bia cia keno ria rega na makaruta na mahitia no riu ungirora ri hindi ria president ametite state house ora ni mbere ya githurano giki kumuria mukoragwo hamurega gucamania niki mathurwo ri o mundu akaragwo bathi yake ya kagemi yo igine ya Murang'a yo igine ya Githumo guthi mundu waragia no ri ogitita team irateithia president tariu ono hindi ria tukoragio horo wa jujari nie ni ndi andu acio 26 minister meta minister ona ni ku wa health weno maundu ma health ikarorwo juja yothe wa security wake uguo na nikionaga juja githii na kou mbere no aya matikaraga na president state house kumwira ni twenda gucamania nae tukwire uria bururi uthiite tondu kiria mehori ni maigua tukinega na bunge no kiria utoi twi bunge tutingihota kuhitukia watho kuria bunge tondu amendment na maundu macio mothe ni moya kahinda karaihu no thuraga andu acio riu committee ri ministers ri ndaigua iga mundu athiana ndoi kuhe mundu wirai ona ni urona ni aramavuta twirega kuigua ati more than 3 months matirae na cabinet uyu ti undu ona president we mwene arari agie na cabinet agie na direct kiria ndirera andu na ni ngwenda mamenye thirikari ici ni igire ona hindi wengi koguo ciko igire
hande mundu utengira kama minister ke uyu president to riu kuria mwena wa Ruto na mwena wa Uhuru thirikari akirigue hana ona kuma hindi wengi akirigue hana no wona thirikari igire na ciamwe cikorwa ci nditu muno no riu president ekaga uguo nigetha iguithania andu a Kenya ti undu ungi na nikirona athire mundu atangithie ageithie tondu riu tha ici okorwo ni kamiti iria ndirakoragwo ya agriculture na no yu ndiona riu ministry ya wariho ni uhoro wa bebe na riu na ki na korogoco na fertilizers icio ciroka itaiganeire citai na inyoria wiganeire ukona kamiti yo ya agriculture ni weracira nigethe tibu haria parliament no riu ona riu marare Mombasa maita matano ni itangigithie wathie ku tondu hatire report muroka nayo murakirehwo mukerenywa niguo ndiraiga na ni ndinarĩhwo maita macio matano to ndinathie icio citingĩndeithia mbeca no korwo ni joint committee ino ĩrĩ wĩrarĩho nayo yoka na yaruta ũhoro ũcio na nĩkĩo ndĩraiga mbunge no mũhaka andũ marute wĩra moka manyitana joint committee ya agriculture na trade yanyitana ũguo nayo ningĩ yathii Mombasa na kũrĩa kũngĩ no rĩu gutibo report yao ya kuonania cukari uyu ni urarwaragia andu kanza na nikiongeragwo na uru muingi muno ndatiga joyi ndathie johi-ini riu kanza ni anyita maito nake kanza nayo my sister aroragirwo ni kanza kuma muchatha urenda kunjira kanza no ingihite uguo na andu matige gacukari bacokere johi andu a johi matarange ndingigicokerera johi no riu andu a johi no uraigwe kanza acio fundo ngreidu andu a chai maito aranywa chai twenake no ndagita uria munyui arauga atiriri ati ona Wanjiku aikarite mucii mwiroreri mucii atwiroreire ri no agakirikwo bunge ikire yake vata wa bunge ukire wake tondu ariri miaka iri mihituku bunge no niyo ati mweri imwe September maguta ni makongererwo ni turagacoka tukona Junet ati thiko igire itigetie maguta mongererwo thiko igire niguo aratengera bunge kuga ati riu ndina haha ndenda twariririe ati riu twite ikuma recess ithe mutire recess twite riu kuma recess tuke twambe twariririe cost of living miaka iri mihituku no igitumi ki tondu riu mundu uria orario horo ucio na ni njui ni wega ni CS no orario horo wa uria akwongerera na uria gwika na ni aramenya wega ndari na watho ucio wi bunge no ni aratuhituka ithui na nikio raiguire akiurio na nikio tumwita kamiti-ini ona ya agriculture hindi turamwitite tukamuria maundu maya marekwo niki nowe arona na hinya gungira bunge CS wa finance agikorwo guo niguo guikara kuonania ndaruga na mukuingata atangigatika korwo no wakuingatwo angirathie teira atirire Mike uyu ni cukari na marerwo horo wa cukari ni arende banga fertilizer ni marerwo maguta riu twina thina wa maguta na tondu uraigua kwina thina wa maguta andu uria maraica matatu makariha umuthi uyu gutiri mundu ungiatiga ithuĩ abu no kira andu maroiga atiriri muingi wa Kenya uhate kwofio inyiririo hiyo niguo ngiketwo thura kuringi ndugeteka areka tuthio direction yo because on a serious note na nie bunge handi kweherera wa kapeni murata wakwa avive ndimukire ki consultancy na niyo ni njui wira no bunge handi ngihota kweherera horo tondu wariri Mike ungithoma ana matige kurehe CS with a lot of respect tondu watho ni watho na watho ucio wahitukirio ni bunge yo ngiigua handu clause makana provision imwe ya watho uria mahitukitie CS ararega kurutithia wira ni ungiona haro magirwa nayo na magirwa nake in fact ingikorwo ground imwe ya kumweheria turari uhoro wa watho wiho VAT Act ya 2013 irauga atiriri indo iria iristagwo indo icio theire gwikirwo VAT na ni kiwango kiigana maguta meho 16% no bunge ri ikiuga atiriri watho uyu handu konaini na maguta ni matige kurihio VAT tha ici ni tuhe Kenya miaka eno itatu magisuspend na miaka eno na twina na watho ugakinya 2016 ni ngiri itanajia gutuika operational ri area ri makiongera ningi miaka eno
koguo ria marani ndagire ningi no kuongerera mbere ya twikite deadline yo ikinyite ya kwambia kio miaka ira botige riu ha gutura uguo tondu maundu ni maingi ona igwo pressure uraigwa ya kuga kiria no bata ndurariha watho na wangikorwo iho na ti operational in as far as you're concerned no nduraki exist is anality ndire handu iragukira kiuria ni riri bunge ri irari ku number 2 ugithoma ngucia ni article 115 uhoro uria watho twikaga operational bunge ngihitukia watho mwelikio ndirauga bunge ndiri kundu iguthie na ndiguturira ingihitukia watho uthie thiini wa president ya 14 days arore watho ucio asaine kana acokerie bunge na memorandum auge atiriri haha ri cenji haha na haha uguo ni weka ona in short ru president na watho cia koroni anegeretwo ena thiku 14 aurore no aucokie uge atiriri haha VAT ri haha ndigwitikania na inyui no iguthie na mbere gwika atia hau no tugakiuria president atiriri ka utaramenya uria Kenya mena thina no thiku icio itathirite kana ucondo enayo ngerethere Kenya niguo understand umenye bunge hari rokira na hari tangiurira uhoro uyu bunge ngicokerio watho ucio ni president irwo VAT no muhaka turi heri bunge ihitukie na 2/3 oro uguo oke umucokerie na 2/3 yuge ndigucenjia VAT Kenyans matikuriha within 7 days watho ucio no watuika watho whether president ni arenda kana ndarenda and that is the reality aboti wakape abunge ona my 2/3 nani mauga ati undu matikwenda uginye president na power cia kuunega that is how the constitution let me tell you something watho utwikaga watho president ya etikirite kana atekirite as long as bunge 2/3 ni auga uguthie uguo hana it becomes law kana marega ni tuguthoma twathie break ire ni tuguthoma the provision in law in the constitution wone atiriri bunge ina powers cia kuhitukia watho president yende kana iki atia and that's the reality no go drauga atiriri the thing is you know we'll go to this thing in short akorwo bunge itu is serious whether president Uhuru Muigai Kenyatta ni arenda VAT yongero kana ndarenda ri na already Raila ni preempted akauga president ni agasign amendment yo deputy president nake alluded to the same koguo ni raithi ni hoturorete the point is bunge inginyitanira VAT tutigwikirwo maguta-ini and that's the reality na tukiuma break tugukorwo twina watho ucio wa thomwo ni njamba ya wira inginyitanira kana ni nyitanire ithui ni tuheire hau in terms of voting kuria thini wa bunge tondu bunge ndiri mwena wa opposition kana uria bunge twina ru thaa ici ni Mike ti horo wa system ira twina ru ri andu opposition kana nikio ndirari horo wa bunge National Assembly ri give vote na 2/3 icoki uguo maraugite mauga niguo watho ucio ukorwo hana ri niguo gwika atia niguo ukorwo hana and I'm giving you an example watho uria twamendire wa ithurano president asainire remember that athirire uguo gituika na watuika watho it became law so issue of operationalization is what we are talking about tondu ti horo wa signature watho tuikaga no wahituka no watuika from a bill to an act of parliament we call president either ni asaina kana by via njira iringi cia operationalize watho ni weka atia ni yajagia thikũ 14 thikũ ici 14 president akarora agathoma agathuthuria uhoro ucio itha agasaina kana agamacokeria na memorandum 7 days angiaga gusaina na age gucokia na memorandum ukahe thikũ ingĩ 7 yes thiini wa thikũ icio 7 bill igatuika act exactly kana ikorwo ni ikiritwo date ire gatuika ki operational thiini wa watho aya no meme na hinya wa wikira ati watho gatuika operational muthenya muna no na but they had a timeline icio cia constitution ati watho ucio no gutuika ki watho in short abunge ona president yacokia na I'm doubting ni egucokia already ni ku preempted ndirona ni egusaina uhoro ucio ni uguthira tondu na haria hagikinyete it can be embarrassing agituika Raila ni augire andu aria angi ndeigire ni to me haha bunge ni maratumire president atuike embarrassed tondu korwo eguku ri uramwira asaini watho na day kana 2 it looks like it's an emergency na ndu ngiacotetwo alia importantly riu ndari guku already Raila ni augire ni oire ngerenwa ni augire mutikamake ya Kenya na nirarorio korwo ni news ira ni ya MP za mwena uriku wa siasa mararagio horo muno mokiririe muno because ni moyo ina capital
ohoro ucio wakwa ri ohoro wa muikarire wa andu na cost of living ni uramahe mileage whether we have handshakes or we don't have handshakes, we still in politics turi siasa ini, that's a reality. MPs ni mekwenda riri makoragwo makiona hau kapera na ona kinya muiko atekunegena muno ti ati ni gukena akoragwo akenete uria ekite ni hega leaders yake opportunity ya gwika atia ya go serve ategutinda akiuga maundu maingi tajokerere mweshimwa arafu ndukarigana watiriri na mweshimwa haha thitima ri ERC atuhenirie ne heria cost area standard no magika magituheria gap ini ira tokoragwo twi save magituongera thitima na 54%. Bunge ni atereka tha ici because the thitima now is more expensive by over 50%. ukira ona tene urekira token ona utaumite murango-ini kajia gukurira ningi ati riu ni rendenge ona wakwadira ona gako token ni handu ho ya gugunde ngiciria ni ciana iroa igathi guthaka no to utopire apre thitimera abunge makirite ki and the responsibility of representation is theirs 100%. Forget about legislation and oversight. Representation ensuring a Kenya matirathi na mutarata weciria akiario horo abungeri arona abunge mena hinya munene muno na abunge mathie na hinya ucio ko twi na hinya ucio riu arauga bururi uyu ni ithui tungiragiathana no tithwi no riu abunge ni mari o committee yao tutithia de tukaikara thi tukaririria ohoro wa kindu kimwe tariu ni ohoro wa agriculture okorwo ni ugu araiga ri abunge yangi marongera hana committee iria ndiri rathie karigie katurehera in the floor of the house nigetha igoka i bill nigetha riu tuikie kura ugu to no muhaka tuikie kura nigetha hituke i bill amended bill no muhaka tuikie kura tariu nurugana he yakwa ni hindi iroka o ya migunda bill yakwa tondu we niwe wakomba mbeca bengi na niwaigirira indo ciaku iria ciretio ni bengi uyu ithe tuwe nae ke ugucokoke surety yaku ioke riu nake igirire indo ciake riu bengi irathie karora niki kinagoro na tiwe wakugire mbeca oko mugunda waku niguo ina goro niguo rokokoyo ugathie ukendio niguo ratahwo ni bengi ini no riu bengi yagirire ya beta he indo ici ciaku ciothe ithire nginya iratu na nge indo iria ciothe wina cio makuwe ciothe nigetha cia kuigana mathie riu kuri uria garanta mamwire riu weno wari garanta uyu ni aharana ni athira riu ona ni ngienda gukuria mbeca ciaku ndiguka ngombe na njuge uyu niwe garanta na njoke ngureke turi indo cia mundu jaba ira bunge na hinya no utathie na mbere ri tuiguaga atiriri bunge yanyu ri is an extension executive. Yes, ne bunge koragwo ihakure ati mutiru wanyu mwikaga mwetagirira thimu so agikorwo ni mwana horirwo thimu niguo mwiro mugwika uguri murake gita ukihurwo mucairi caneki mugike maundu ma guteithia muingi na rutiari horo ingi cia makana ngi bali horo ingi commodity hena kiru gitagwo domino effect kaundu kau wagwetaga thitima ti thako kaundu gaka turagweta horo ingi tigiti ndona kanyamo keo sapu ine tumutathi Michael ati araguraga ne chufa cia kugura mai ndigithiete mai riu ni othia kugura nayo okay maguta turie kirirwo ri tuhana haha tuigana tu ndekirwo tot oria riu tu ona inginyua ri ona no tukinjuraga itondu kairire mwetagia uthamaki mwawitagia wake agikorwo ti guteithia muingi na maundu me maya mundu witu tariu guri ni kuona kigo mubunge uria murangua hinya wake ndari na niho murarora tondu riri tariu ona ingithie Juja ngore thibitari ndiri na dawa na ndore na ngore gutiri andu ana tariu gugurigwo nderauga thibitari ya Gacororo inyunjiro wa gwakwa no gutiri dawa gutiri kindigiaria atakwa tondu katiba iria yogire njeru 2010 constitution tiweri ingi ya mbere mubunge ari na power tariu ona ingikora andu account magikande kana ndigiaria atakwa kwina hindi waiguire gitinga gikirima ini gwaku na turamenya nuro ehire gitinga ona magikate ku county government tondu nao mena mundu wina power ta cia kwa constituency ngima sub county administrator ararora ward icio ciothe ona mushare na munene kugira hena administrator wa ward na gana dio othe meko wothe no ngithie urie na ni ndaugite ogu ha hindi ngiri
Angikorwo kuria macinani andu ni meguthie mabundithio merwo athiri minister oguo rameta na noguo twagirwo kumeta minister wanyu wa mai ni ng'ani Kiambu county taru waiti twaturehere ende igwa kiuga waiti diterio ritwa riake cici acio mundu akerwo oko ni wa health akaheana uhoro wake wa health mathibitari ni ki mataina ndawa oko ni wa root kana agatubangira raini agatwira ni waya riu onawe tondu wa Kiambu tani ri ingikuria ri na indi ndiraheanite ngiri 3 ciraga muoiri ndiroria andu mucemana-ini urari na andu aingi muno gwetera waziriana a Kiambu county onawe riu na ndina cio haha ngiri nyangune ni mararega kurehwo mathiururukio magicenjagio o rucini na dio Kiambu Murang'a Githumo kuria kungi mairagwo na kuu thiini niki na ithui national government tutingihota koguo hindi ria maundu maya marora to mbeca ciao no maraitirirwo thirikari ino nene ni iraga mbeca tondu mbeca iria nyingi irathie county government riu mathina maya urona tukirwira maguta tukarwira ki tungiurio county mbeca iria ikuaga ri mbeca iria county ciothe 47 ikuaga Kenya na watumia no marongereirwo mbeca na tondu metagwo women representative county women county representative ona no maraheirwo mbeca ni mbunge mbeca icio ciothe ituranirwo iria irathie macinani tondu riu we MP ni guteithiriria na CDF una maitho ma thirikari maguona toguo riu turateta kuga kundu guku gutirathie wega ungirora ona bills iria cie parliament maundu maria rauga inyue abunge no twacikinyia kuu no imwanga ide go speaker asaine nigethe thie aria mbere nigethe debatewo nigethe tuikie kura ni mukoragwo mu independent bunge anyu ni independent tondu wari bakuma 2013 yes is parliament independent ni independent muno o uria gweta haha ri gutiri atia ni opposition kana mutiathagwo ni executive ona kamite icio ona makianyu aca ona kamite icio tukoragwo ri cikoragwo itukanite ona ndungimenya ati aya ni amwena uriku kana ki tukiragwo aikariri gite ni guthurwo mwathureirwo mugithurwo kinya speaker mugithurwo kinya whip kiuria kiu ri tucokie twa nyambe humu tondu ndona ciukire na mwajeta de wiki Ketambe tuikirie no CS Rotich ni araugire atiriri ati ona tungi haramatu no nginagia turihe mbeca icio wa mbere tondu wa kindu gigwitwo IMF na tugucoka nyingi tucoke haria barangina kuma 2011 tucoke kuma 2011 kiria giratuma muthenya wa umuthi turariha maguta uria turariha tucoke baranginyo na tukinye nginya haria CS araugire atiriri ona mungika atia no nginyagia turihe indo icio onye mwara saini retwo ate tondu no nginyagia ni amatumire marwa IMF akimatumira marwa akimera otoria twarikanire commitment ni akimatumira commitment letter yake akimera otoria twarikanire no nginyagia base ni tukwanjia gwika atia ati otoria ngai aturavuo na mutu kure na maiko menya IMF ndehanaga mbia na macio ni mahitia manene muno IMF ni ta insurance iheaga maburi maiko is an World Bank Bretton Woods institutions maikiria reto no tukitioere World Bank na IMF itikindo kimwe no they are two different institutions IMF ni ta gukwira atiriri we behave wega niguo mundu ria gwariria hari we wanyita kwa ri maundu ma turenda mega ri heri mundu aikagia moko na wanona kindu ta kibaki magikia moko atukamenya ura tugwika in fact on development investment ni twaragia horo na bunge na ni bunge muthingura ande mehurite tondu ariri ona budget icio no mahitukagia matamenyete atiriri budget financing mbeca ikaimaku katoikirie tabarira ya Kimuri tukeria undu wigie thogora wa muturire tuko tugithi kuria Murang'a tuigue nakuo uria gugiikarite tuko tugithoma maoni manyu ni maingi muno andu magiteta na makiuga ni mwakiongera nginya thogora wa maguta ma tawai riu turikoma tha emwe turikoma tha emwe thitima tondu thitima nayo gikira tokeni uguo ni cia gucumikio ke tuikirie tucokia